Fidelis wa Boina Joseph Mwaura aria maikarite ituura riu kwa miaka makiria ma 20 mwigite thitima icio cia bara ciahorire miaka 10 mithiru. No ni tondu wa kwagagio ni mikora, Aikari makirutira kwandika mawocimeni nigetha makamarangagĩra rĩrĩa nduma yatonya. Mongereire kuga ati riu Aikari aria mainukaga utuku na aria mathiaga wĩra tene matingĩcoka gwĩtigĩra ringi amu utheri wa thitima niwuingatite nduma kuria aici marahithaga. Security ona mundu ni akuohio haria utirakorwo gwi kwega ni mwindu matinjega koguo gutirari kwega security wa ici irari njuru no ri to kwina utheri to mundu ni akiona wi haha ni urona tau ni njikara haria muico na ndi haha ni nguona mundu wi haha koguo ni gikeno kinene. Aikari ni moritie thirikari ya kaunti ya Kiambu imenderie nyumba iria iturite makomborithĩtie makiuga ati no ikorwo kiri gikeno kiao mangiheo kanya ga kugura nyumba ici kuona ni maikarite nyumba-ini ici kwa ihinda inene. Ithuĩ ihoya ritu ni uria tungiteithĩrĩria nyumba ici ituĩke citũ tondu tukurĩire gũkũ tukire turi anake tugirire family gũkũ so hatujui pahali pengine, pahali ni hapa. Mumbunge wa Thika tauni uria unyitanĩire na andu a wendi mwega oigite ati ni egutigira matura mothe ma Thika maria magumirwo ni nduma ni undu wa wagi wa thitima cia bara na cia mĩciĩ ni magia na thitima. Turenda matura mothe maria me Thika mathie magite na thitima, mathie magite na utheri, ejire imwe ya kugacirithia ugitiri kana kindu gigwitwo security na ejire imwe ya guthondeka mawira thiine wa Thika. Ongereire kuga ati onakorwo kigina gia thirikari ni kinini we na arata na andu aria mendete uthii wa na mbere megutigirira Aikari matura matiganite ma Thika ni magunika kuhitukira tabarĩra itiganite. Ningi ni ongereire ati ni egutigirira Aikari Kimathi Starehe Ufafa na Ziwani ni megwatira nyumba iria maturite makomborithĩtio ni kanju. Hari ni Hakameme TV jitagwo wahu wa Ngugi.